ciharite wega thaa ithano cia muthenya uyu wa keri mweri-ini uyu wa 10 muthenya uyu wa Jumatano. Tugicokeria ngatho cia mwanya turi na mwihoko ati wi thayo makiria na matura manyu ni mega. Riu twi haha tuigire tabarira-ini iria ukoragwo na kamweke ga kwiaria na kwaraniria na ithui tugitereta maundu maria marakuhutia, tugakurehera ataramu, tugaguthikiriria na tugathikiriria nginya mugambo wa thirikari maundu-ini mothe maria marakuhutia. Na muthenya wa umuthi tabarira-ini itu ya uge wa umuthi uyu ni muthenya wa keri thirikari irakinyaniria mubango wa SHA kuma NHIF guthie SHA na SHIF. Riu na tondu mubango no ajiriirie kurutithio wira ri riu turamurika mihinga no hotani uria mubango uyu ugite naguo thiini wa thikũ icio igire kuma wa rugurio muthenya wa ira. Na turi na muruna wakwa Gathoni wa Njehia mwena uyu wa guku studio na nigetha tucoke tuke kuriwe na tuthie kuri ataramu aitu reke Gathoni nake atunyite ogeni mwiroreri ngakwamukira tabarira-ini ya uge waku na toguo Haron Maina atariria muthenya wa umuthi tugukorwo tugikia kabiru mutaratara uyu mweru uria uraruguririo muthenya wa ira. Gukinyiria muthenya wa ira turaiguire minister wa ugima wa mwiri akiuga andu milioni 2.5 niyo marakoretwo makiandikithia no mutaratara urathie na mbere tondu ririkana thirikari yugite no nginyagia o Mukenya eyandikithie nigetha akorwo akiamukira motungata ma ugima wa mwiri. Na tutigukorwo turika guku studio tugukorwo tugitereta na ataramu arugamiriri a mathibitari matuire ta muthenya wa ira kurari atia na andu manarugamirira ruhonge rwa NHIF hau kabere nigetha nao matuire niki giki gitangira thondekirwo kwa NHIF nigetha tuthie SHA niki na ki kirarire kiria kingi maya na mangi maigite kira kunyitanira na ithui thiini wa tabarira ya uge waku andike itu mari hau hanyu itura-ini nigetha marehe uge waku. Riu reke twambe tuthie mwe kwa imwe kinyagia metha-ini ya mohoro. Na tukiambiriria mohoro maitu ma itharere uria urari MCA wa guthukio bunge-ini ya county ya Kiambu Ezra Kafuga Kihara ni athikitwo itura-ini ria Kiambugi wadi-ini ya Gaturi gicigo-ini kia bunge gia Kiharu county-ini ya Murang'a. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria uteti ndona horo mathiko-ini maya Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Kiambugi wodi-ini ya Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ni kwa atongoria ikiro itiganite manyitani Muroreri tugagucunga muhera ni undu wa ripoti iyo gukorwo igitukana no tugithie na mbere. Waki wa barabara ya kilomita 24 ya kuma Muguga guthie nginyagia Kang'oki ni ucokereirie aikari awadi ya Gatuanyaga makiuga tabarira ya waki wa barabara ino ni ukuhuthia mithire. Moses Ngige ni aratariria barabara ino iria inyitithanagia matura ma Muguga, Gatuanyaga, Munyu, Githima na icoke yumirire Kang'oki Thika yambiriirie gwakwo mwaka wa 2020 na ikigairwo kimanjika gia ciringi bilioni 1 no indi waki wayo ukoretwo ugikwama. Riu mwene kandarathi akioneka gucokereria turatigirira hindi yo yake bara ni cia nyorokio ni cia kindirwo na turekirirwo ramikinya ha murakorete yambite gwikirwo riu gicoka ningi gitiganirio rurira turonire ringi ni muoka ona tutiretikagia hapa na hapa hujaza kibaba tuthietie kahoro guora mithaka andura maimite mwana witu wa Munyu mutigakue ngoro ni twakinya Ngurai muthenya wa muthi riu kuma Ngurai turorete Munyu mohoera mahoya mega. Aikari makiuga makoretwo matiganeirio kwa ihinda iraya no riu mena mwihoko ati waki wa barabara ino ni ukurika na kuhumba Gatuanyaga uthio mwero. Tutirathukuma ni undu wa bara gukorwo igithuka riu kindu turehoya riu ni tuthondekerwo ndaraca iri haria kianda iyo niyo thina umwe munene biu na turehoya mbeca ciongererwo bara igithie muno na ringinya na guku Munyu muno na githiruke gicoke na itura rigitagwo Makongeni ni guteithia andu aingi muno. Wa mbere
guku nikuo kuma mahiga na batu mahiga macio magithie kanju ni heagwo mushara ni rihagia marori macio koguo tukwenda mbeca iria cia bara ti mbeca ithuĩ turahoya ni iri ciumite guku gwitu koguo kiria makuite kuma county sub county no tuwe kuma kundu ta komo guka munyu mabara macio no twere mathondekwo. Mũmbunge wa Thika Ari Sing'ang'a akiuga no eguthie na mbere na gwetha mbeca kuma kuri honge cia thirikari nigetha gutigirira waki wa barabara ino ndũgũkwama rĩngĩ. We still have a long way to go no ne turehoka ati o muthenya na ituruka ya ruhia ngirikia tamu yakwa gakorwo tukirikiriria barabara-inĩ ino ndirahoya ati mbeca cionekane mbeca nicio cirarĩ challenge mwaka uyu no cingionekana gucokeria Ngai ngatho no nyende ngiuga tamu yakwa ikorwo igithira barabara ino igakorwo igomanite. Nĩ barabara ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra matũra ma Gatuanyaga amu ĩramanyitithania na barabara nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gatuanyaga Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tugithie na mbere nyumba 220 cia thogora wa thĩ iria irakwo nĩ thirikari mwena wa Makenji Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu ikinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. O nĩ kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa ũrathurimire waki wacio mũthenya wa ira na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria nake mũnini wa Mwaura nĩwe Gabriel Muthuma arathurimire ikereka rĩa mũico rĩa tabarĩra ya mademu ya Maragwa mwena wa Gakoigo. Honge itiganite cia thirikari ithiĩte na mbere gucerera tabarĩra itiganite guciithũrima na makiria kumana na mbũkĩrĩra ya nenda-inĩ atĩ imwe nĩ ciatiganĩirio kana ikarugurio rĩngĩ thutha wa kwambĩkwo nĩ thirikari ya nahau kabere. Na mũthenya wa ira wabici ya mwaria wa thirikari ĩracerete kaunti-inĩ ya Murang'a gũthũrima tabarĩra ya waki wa nyũmba 220 cia thirikari mwena wa Makenji Kandara iria thirikari ĩrauga ikinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kureka na ikarika mweri-inĩ wa gatatũ mwaka tuthiĩte. Mũndũ aracaria buroti maguta ugathie kwenderio na kũrĩa ũguo gĩthaka-inĩ na gũkũ nĩ ũkũgũra nyũmba bedsitter nĩyo tũramĩta studio na ciringi 960 ume hau ũgũre nginya bedroom 2 mbeca makĩria ya milioni 2.5 nĩ mbeca mũndũ ũngĩhota gũcaria. Na gũkũ wĩ haha nĩ ũkuoya ngari uthi nginya Nairobi ũkũrĩha fare ciringi 150 haha nĩ gwakwa cukuru rĩrathondekwo ĩkorwo ĩ njega makĩria hena ceceni ya thigari haha ya borithi hena ona thoko nene ĩrathondekwo gũkũ tũkĩte ithuĩ ta wabici ya mwaria mũkaru wa thirikari kuonania atĩ maũndũ marĩa tweranĩire ta thirikari nĩ marahingio. Mwaria ũyũ wa thirikari akiuga waki wa nyũmba cia raithi bũrũri-inĩ nĩ ũratũra mĩeke ya mawĩra na makĩria mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wĩna ciringi 5,000 nĩ ũgũkorwo wĩna mũciĩ waku mĩaka 10 gatĩ na nyũmba ĩyo ndũrarĩha nĩgetha ũkaingatwo rĩrĩa ũrendwo ĩrinovetwo nĩ yaku we mwene no nginya ũheo taitũ. Ithuĩ ta andũ a Makenji tũkenete mũno na nguthũrũ ezaho na mũruka tondũ mũrandi ũyũ kuma woka haha nĩ ũtũnyitĩire imwana citũ yuthi itũ ugakorwo nĩ ũmahete wĩra koguo na ta wĩra ndĩrarutaga mbere-inĩ ta mũthuri wa itũra wa gũteng'erania na nake gũtũra thumbũra sub chief wakwa na chief atĩ nĩ gũthire ũũ hiyo sasa imepungua nĩ kupungukĩte kidogo tondũ anake angĩ nĩmonete mawĩra gũkũ na maũndũ makorwo magĩthiĩ wega no o tũguo ndũigaga no hoye contractor ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ tafadhali atwĩcirie tondũ atwĩcirie kidogo tuongererwo andũ aitũ gũkũ nguthũra mararuta wĩra ũyũ tondũ nĩ anini mekuo no nĩ anini koguo korwo mongererwo rĩ tuheo percentage rĩ tuĩkaga thirikari 70% rĩ makorwo maruta wĩra gũkũ rĩ no tũkene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tucoke ikinya rimwe thutha kuria uria urari MCA wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Kiambu Ezra Kafuga Kihara ni areketie guthikwo itura-ini ria Kiambugi wadi-ini ya Gaturi gicigo-ini kia bunge gia Kiharo kaunti-ini ya Murang'a na ta uria Victor Kinuthia aratariria uteti ndunahurwo mathiko-ini maya.
Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kiambu wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo atongoria ikĩro itiganĩte manyitanĩire na bamĩrĩ ya MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Ezra Kabuga Kĩhara na ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ya Thĩka rũcinĩ rwa kiumia gĩa tarĩki 22 mweri ũcio ũrathirire. Andũ a bamĩrĩ yake makĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũraigĩte maũndũ ma bamĩrĩ mbere ona thengia ya gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ mbunge-inĩ. Our many future plans will be established. Ezra atanamũrwo gũtuĩka MCA mbunge-inĩ ya Kiambu arutagĩra kĩama kĩa UDA wĩra hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩu kĩrathirire akĩgathĩrĩrio ta mũndũ wa ũma na waragania. Ezra alikuja kwa UDA and I gave him the biggest responsibility because he was able. Among the people who worked so well as a shining star, and I'm not giving this to make people happy or to just condole the family with that information, I'm stating a fact. Ezra was a shining star in his performance in Kiambu County. Atongoria kĩũteti matongoretio nĩ gavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi, mũmbunge wa Mũratha na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro bũrũri-inĩ Elijah Mwangi, onao mamũgathĩrĩirie ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki kĩnene na ũrendete thayũ. Twana tu twaku twanyu mwena Ezra twĩ thirikari nĩ tũkũhakikisha atĩ twana tu nĩ twathoma ũrĩa tũngĩrathomire Ezra muoyo. Koguo harĩa hothe hekũgĩa na mabataro na tũkũbanga tũrĩ hamwe nĩgetha twana tu tũtũingĩrie programu-inĩ ya gũthoma atĩ ona kũngĩgakorwo kũrĩ na maũndũ marĩkũ kana marĩkũ kana kau gatigaikara mũthenya ũmwe kerire na rĩkorwo ithe muoyo. Na nĩwona ũyũ mĩaka 34 ena mũtumia na ciana 3 na rũgano rwake rwĩ page 4 na nuthu muoyo na kĩitũ ingĩ tũrathika rũgano gagathomo gagathirĩra kũrua. I was encouraging him, my good friend, my younger brother. This is our time. I remember on that night before he got this accident, we talked. Atongoria arĩa othe mekinyĩtie magĩte kũhũra ũteti igongona-inĩ rĩrĩ na kũgathĩrĩria Ezra ta mũndũ ũrarĩ na kĩoneki hamwe na mũtongoria ũrendete kũnyitithania bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio muno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu gũtũhe mweke tũrike ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthathaũra mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio Harun Njoroge wa Maina ehandĩte wega na ageni arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria kumenya mathibitarĩ ũrĩa kũhana. Harun kendigate marĩ gũikĩria mwaro. Thengio muno gathani wa Njihia nĩ gũtũtereba wega metha-inĩ ya mohoro na toguo watarĩria tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ amu ndereti ĩno ĩkoretwo tũnua-inĩ twa Akenya kwa ihinda na rĩu nĩ twanjĩrĩirie rĩu tiga mĩario rĩu nĩ ciĩko nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire kũrĩa mathibitarĩ-inĩ o tũkĩmũrĩkaga ũrĩa bũrũri ũikaire thutha wa thirikari kwanjĩrĩria gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa SHA thĩinĩ wa kũheana insurance ya SHIF kũhetũkĩra mũtaratara mwerũ ũrĩa ũraninire kana ũrarĩkirie kũnina mũtaratara ũrĩa ũrarĩ kuo wa insurance ya mũingĩ ya NHIF. Na gũkũ studio ndirĩ wika ndĩna ataramu na ndigwĩciria he handũ hangĩ ũngĩona ataramu taya nĩ amu aya nĩo me harĩa gĩtwe-inĩ kĩa ũhoro nĩo moĩ ũrĩa mũthenya wa ira kũratindire nĩo makoretwo kuo hĩndĩ ya NHIF nĩ moĩ nĩ kũkũrarĩ na gatithio kwa NHIF nĩ moĩ nĩ kũngĩrathondekereirwo na nĩ moĩ kana nĩ hararĩ na bata wa gũthamĩra gũka mũtaratara-inĩ wa SHA na no megũkorwo magĩkinyanĩria mũtaratara ũcio wa SHA. Harĩa haraihu naniĩ mwena wakwa worĩo tũrĩ na ndagĩtarĩ Kanyenje Gakombe nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa thibitarĩ wa Metropolitan gũkũ Nairobi. Tũkũnyite ũgeni mũno ndagĩtarĩ, karibu mũno gũkũ kwa Inooro TV. Thengio mũno. Kũrĩa Metropolitan mauga atĩa? Tũtirĩ na ũru no tũrathondeka andũ ona kũhana ũguo kũhana nĩ tũrageria ũrĩa arĩa marabatara gũthondekwo mata kwaga njĩra kuona huduma. Thengio mũno ona nĩ gwĩtĩkĩra
guka ni getha ugayane uge waku na ithwe na hakuhi nani turi na ndagitari Alex Irungu ni murugamiriri munene wa thibitari wa Mbagathi guku Nairobi tukunyitio mugeni muno ndagitari kuria Mbagathi muga atia. Thank you muno Haron Maina na thank you muno ni gutwita haha twaranirie na thikiriria na eroreria Inoro na kuria thibitari wa Mbagathi oguo Dr. Kanyenje uga motungata no marathi na mbere tondu na kuria atia utungata no nginya andu matungatirwo na ni twete uigirereki ucio na thank you muno ni gutwita twaranirie. Karibu sana ona ni undu wa nginya ihinda riaku ukorwo na CEO umwe eri atatu ti undu wa ithako ni tondu aya nio makorwo marugamirire institutions na matua mothe thiini wa thibitari mwene matua macio na murugamiriri wa matua macio ni CEO na murugamiriri munene twajirire hari ndagitari Gakombe ndagitari kuria Metropolitan ni tuinywe muri arigitani a public a private muthenya waira twajiririe hau muthenya waira kurahanaga atia tukiajiriria gukinyaniria mutaratara mweru wa SHA na SHIF thutha wa gukorwo na NHIF kwa ihinda ria miaka makiria ma 58 itana ria Metropolitan he handu ndingenda kuongera hanini on top ya gukorwo ni nie ndugamirire Metropolitan Hospital ngoragwo ndi chairman wa kindu gitagwo Kenya Healthcare Federation. Okay. Na federation iyo ni ri members na members yacio ni makoragwo private hospitals ciothe. Okay. Members koguo ngiaria gukorwo ngiaria uria kurahanaga across vitari private na kinya cia faith based uria kuraikaire tondu twina mutandao ni tukoretwo tukiaria WhatsApp na email uria experience irahanaga na hena maundu matatu wa mbere niguo SHA irute wira no nginya thibitari cikorwo ciena contract cia guthondeka aria marabatara guthondeka. Wa keri no nginya kumenyeke members ya SHA nia aria maregistrĩtwo ati nio magirwo guka mathondeko. Wa gatatu benefit iria magirwo kuheo kuga giki no muthondeke ni tukuriha giki tutikariha. Riu maundu macio matatu no nginya manyitwo wega niguo aria maria memba a SHA kana aria magirwo guthondekwo mathondekwo makinya matakuheo ng'ano nyingi na matakuigwo tondu ria ina emergency wagirwo wakinya thibitari hatigakohe rugano tiga rwa guthondekwo. So ira thina ũmwe ũrarĩ ati contract cia thibitari itirarĩkĩte gũcainwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa contract no itirarĩkĩte gũcainwo ona nyingĩ itirĩracainwo ona rĩu wĩra ũcio no ũrathiĩ na mbere. Wa kerĩ members arĩa marĩ a NHIF aingĩ matiĩkĩrĩtwo system ya SHA niguo magĩũka gakĩrora system ĩyo ya SHA. Wa gatatũ system ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kũmenya ũyũ nĩ member na ici nĩcio benefit ciake na gwĩtia rũtha nĩguo thondeke mũndũ rĩrĩa akinya hararĩ ĩrĩa ngũrũ rĩu hena ĩno njerũ onayo ndĩrarĩ live. Koguo ira turarutire wira na guteana na witikio na tha gukorwo tu ni mwendete wira wanyu na ni murenda gutungata murwaru no tungirarumirire watho ati uria ugite tuge tukuruta riu na watho ira gutire mundu ngirathondekirwo tondu matikiriri aingi matire listine contract hatire benefit ni ciekirirwo ngatheti-inĩ icio ni ciarĩ gazetted no wĩra wa kũria rũtha nĩguo heo wĩra ũyũ no mũthondeke system ĩyo ndĩrarĩ
live ona ndaika ĩno gĩũka gũkũndiuma live rĩu ũrĩa tũrekire andũ arĩa mararĩ na thĩna mũnene mũno wa mbere nĩ mũndũ wa dialysis tondũ nĩ kĩndũ mũndũ abataraga o kiumia ũtagũtĩrĩria acio tũrauga aya tondũ nĩ tũmoĩ members tondũ o mũndũ he harĩa athiaga acio tũrathiĩ na mbere kũmathondeka group ĩrĩa ĩngĩ nĩ andũ a cancer nao aingĩ ao nĩ moĩkaine tondũ mũndũ athiaga he mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩra nĩ andũ moĩkaine no ta ũrĩa gĩcagi ũkoragwo nĩ ũĩ nĩ imba to nginya arute kĩbandĩ kamenya ũcio nĩ ithe wa Kamau ũcio nĩ nyina wa Kamau koguo to nginya ũmwĩtie kĩbandĩ ũmenye nĩwe acio nao tũrauga aya nĩ tũmoĩ nĩ tũthiĩ na mbere na wĩra group ya gatatũ nĩ atumia makĩheo ciana tondũ kana gatirĩ wetereri gatiramenya kana nĩ hĩnĩte mũthenya wa kinya no wakinya no nginya mutumia ohore acio nao tũrauga nao nĩ emergency reke nao tũthiĩ nao na mbere kũmathondeka group ya kana nĩ arĩa metĩkĩrĩtio na system ĩrĩa ngũrũ tondũ kaingĩ mũndũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo elective procedures ũndũ ũtee na emergency mũndũ nĩ arabatara akorwo nĩ hip nĩ arabatara gũcenjio koguo nĩ ũndũ wa kũbangwo mbere icio elective procedures nĩ tũraririe na SHA tondũ kũrĩ andũ mahetwo nĩ twetĩkĩrĩtio tũmathondeke na system ĩrĩa ngũrũ rĩu nĩ moka kwĩna system njerũ na tutihota kũmĩhũthĩra tũrauga tũkũhũthĩra approval ya tene nao mathondekwo andũ arĩa mararĩ na thĩna mũnene mũno so ũcio nĩ tũraiguanĩire ira kĩroko tondũ ũkĩambĩrĩria gũtirarĩ na mĩtaratara mĩega twacira kĩroko tũrauga ici group cia andũ ana icio tũthiĩ na mbere rĩu mũndũ ũrĩa ararĩ na thĩna mũnene mũndũ ũtarĩjĩstĩte washa arĩo system ĩrĩa ngũrũ ya NHIF ũcio ararĩ na thĩna tondũ thibitarĩ ndĩmũĩ nĩ mũgeni nĩ gũkoka acio nĩ mona thĩna mũthenya wa ira na thĩna ũcio no ũthirire mangĩingĩra system ĩno njerũ itanoka gũkũ nĩ nderwo list ĩrĩa ĩrarĩ system ĩno ya NHIF nĩ rathondekirwo copy ĩrekirwo system ĩno njerũ tondũ mbere tũreragwo o mũndũ athiĩ akanyakanye ũrĩnjĩste na kĩũria kĩrĩa andũ maroragia nĩ atĩ NHIF nĩ njũĩ na mũrauga SHA nĩ NHIF yathiĩ na mbere nĩ rĩtwa mwacenjia indo ciao ciothe nĩ mwakua mũtigĩkue kinya memba handũ ha mũkiuge nĩ mwakua mbeca na nyũmba nĩ mwathiĩ nacio na aruti a wĩra amwe nĩ mwakua memba nao rĩ mũtigĩkuanĩrio ho rĩu nderwo nĩ maraimportirwo othe ira me system ĩno njerũ no still harĩ atĩ ũthiĩ uge nĩ wetĩkĩra so hau nĩho hena thĩna ũrĩa mũnene wa andũ arĩa marĩhĩte na me system ĩyo ngũrũ group ĩrĩa gũkorwo na handũ haritũ nĩ arĩa mate payroll-inĩ andũ matarĩ andĩke hustlers aya kwĩrĩhĩra 300 andũ a kwĩrĩhĩra 300 na kũrĩhĩrwo nĩ thirikari na kũrĩhĩrwo nĩ kang'ata kĩa kũrĩa Mũrang'a andũ 40,000 na arĩa marĩhagĩrwo nĩ andũ ao acio mena ũritũ tondũ rĩu gũtirĩ ũhoro wa 300 wagĩrĩirwo ingĩre system ĩyo uge kana we ikaraga thingira kana wikaraga nyũmba ya mahiga uge kana nĩ ũrĩ ng'ombe kana ndũrĩ nĩguo system ĩgũtarĩre marĩhi maku na ũhoro ũcio ndũrĩ ũrekwo system ĩho no rĩu no amenya no nginya ũkanyakanye kũndũ kũingĩ wacoka wĩke ithabu atĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ thimũ ĩyo ya gũkanyakanya ũtangĩona cyber ũtarĩ hakuhĩ na handũ angĩthiĩ kwĩyandĩkithĩria kũrĩ na ihinda iritũ no reke tũthenge mũno ndagĩtarĩ Gakombe ndagĩtarĩ Irũngũ kũrĩa kwanyu tondũ nĩ gwa thirikari magathirĩ maũndũ marahanaga atĩa mũthenya wa ira Thank you Harun na gũtirarĩ atĩ no tiganu mũnene no guo ndagĩtarĩ atarĩria
ngũrani ĩrĩa ĩrĩ ho no atĩ ithuĩ tũronaga arwaru othe rungu rwa ngurubu icio ciothe atarĩria ona mũndũ ũrokaga e mũrwaru no tũronaga na korwo nĩ thĩna ũcio wa system ũmenyeru ũkĩhutĩtie private sector na public sector tondũ akorwo thĩna ũcio ũkĩrĩ mwena ũrĩa wa SHA akorwo thibitarĩ ta Metropolitan kana o ĩrĩa ĩngĩ ya private nĩ mararemwo ku access ku register na icio pre-auth ndagĩtarĩ arauga na iria ingĩ ona public noguo no rĩu nĩ tũraririe na SHA na tũraiguanĩra turauga atĩrĩrĩ o ũguo ndagĩtarĩ arauga support njuge atĩrĩrĩ hakinyaga handũ mũkaruta wĩra na wĩtĩkio na kwĩhokana tondũ rĩu na motungata marĩa tũheanaga rĩ ti ta mangĩ uge atĩ no ũcagũre abothi ũgoka rũciũ angĩkorwo mũndũ nĩ okana nĩ mũrwaru rĩ no nginya mũmũtangĩre rĩu ũrĩa ithuĩ tũraiguanĩire nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe ma mũrwaru ũrĩa woka mũmanyite na mũmekĩre thĩinĩ wa mĩtambo yanyu ya thibitarĩ wona system yarĩkia gũthondekwo maũndũ macio no mo mũgacoka mũtware kũrĩa mwatwara gwa SHA rĩu mũkĩrĩmke reimbursement kana marĩhi na tũrĩ hau Harun nĩ ngwenda ũririkane atĩ kumanagia na ira akorwo nĩ SHA ũmenye ĩna igĩna ithatũ hena kĩgĩna gĩa primary health care hena kĩgĩna gĩkĩ rĩu gĩa chief social health insurance fund rĩu ta kũrĩa ndongoragia twĩ rungu rwa ngurubu ĩyo na ĩno ya emergency na ti ũndũ mũhũthũ ona gũtuĩka atĩ project yothe ũndũ wothe gũkĩambĩrĩrio ndũkĩagaga tũmaũndũ tugaga twa kũruta magego na rĩu tondũ nĩ tũragĩkũrire rĩ rĩu no tũheanire rũgano nĩ kwarĩa NHIF rĩu twĩ SHA na ta ithuĩ to tũkĩrĩ thirikari rĩ no nĩ mũtaratara wa thirikari rĩ rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ĩrakũrire nĩ tũrore ũrĩa SHA ĩkũruta wĩra na nĩ ĩkũruta wĩra tondũ maũndũ maingĩ macio ũraigua rũcinĩ rũrũ na ngĩũka nĩ njũĩ kwĩ maũndũ mekwo na harĩa tũrarĩira tiho tũrĩ harĩa ikinya rĩgũkorwo rĩkinyũkĩtio harĩa ikinya rĩkinyũkĩtio na ikinya inene tondũ wega ũrĩa ũrĩ ho rĩ nĩ atĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ndũrĩ mĩhaka atĩ kana nĩ private kana nĩ public mũrwaru mũkenya nĩ witũ ithuothe koguo ithuothe rĩu tondũ nĩ SHA tũrenda SHA ĩrute wĩra nĩ harĩ na ũhoro wa ira nĩ tũronire marũa na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũmũrĩke ũhoro ũcio tũronire marũa ma mũrũgamĩrĩri mũnene CEO wa SHA ya ihinda rĩrĩ rĩu Elijah Wachira na nĩ arathĩte mathibitarĩ makorwo mũndũ wothe wakinya thibitarĩ-inĩ mũthenya wa ira na rĩngĩ ona ndakĩrĩ payroll-inĩ kana list ĩno ĩracokire gũgĩtũmwo gwa SHA kuma kwa NHIF akorwo ndagĩtarĩ kana aruti a wĩra a mathibitarĩ makorwo makĩmwandĩkithia hau naho mũratwaranaga naho atĩ tondũ rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ agĩũka ta rĩu kwanyu nĩ kũu kwĩna maũndũ ma emergency na maũndũ critical rĩngĩ mũndũ ũcio ona nĩ rita rĩake rĩa mbere gũgĩũka kũu rĩu mũrabalancaga atĩa kwamba gũtangĩkĩra mĩoyo tondũ nĩguo wĩra wanyu na kwamba gũcoka na kũihũria mũndũ ũyũ nĩgetha mũgagĩcoka marĩhi make ma motungata marũgamĩrĩrwo nĩ SHA thutha-inĩ. Thengiũ mũno thibitarĩ wa Mbagathi ũrĩa ithuĩ tũrekaga ira ona mũrwaru oka kũringana na ũrĩa ahana rĩ nĩ egũtangĩrwo na arĩ o raini-inĩ tondũ nĩ gĩkĩrĩ mũtaratara rĩ tũrahũthagĩra andũ metagwo community health promoters mũrwaru arĩ harĩa agoka akarĩgĩstwo agathia konwo kana konwo atanainũka akarĩgĩstwo ũguo nĩguo tũreka ona rũcinĩ rwa mũthĩ noguo tũreka thengiũ mũno twĩna ndagĩtarĩ Alex Irũngũ wa kuma kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mbagathi o hamwe na ndagĩtarĩ Kanyenje Gakombe mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Metropolitan o hamwe na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na thibitarĩ cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe chairman twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na haha nĩho thikagĩrĩrio reke tũigue kũrĩa Nanyuki Gĩthũi atwĩre ũrĩa nakuo kũu kũratindire mũthenya wa ira aikari a Nanyuki marauga atĩ Gĩthũi angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra nĩgetha tũkiuma hau tũthiĩ mwe kwa ĩmwe kinya mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni wa Njihia Gĩthũi
Thegio muno muranyamukira wega ndi thibitari-ini wa muigi wa Nanyuki Teaching and Referral Hospital kuria tugukorwo tukiaraniria na ikaria Nanyuki aria makoretwo magetha motungata guku matwira hihi ri maundu megie gwetha motungata magibatara kandi kana insurance ya SHA makoretwo mahana atia. Karibu sana thini wa studio Shinaro TV utwira hihi ri ni ukite gwetha motungata na ukoretwo kuhana atia. He maritwa njitagwo Reina wa Home wa Marangi ni ndi muikari wa Laikipia na guku ni kwa mucii. Ni ngwenda kuga nyamu ino iretwo SHA ni maheni tondu ndu wa mbere ira ni ndehete mwana guku na ndarehe mwana guku ni ndireciragia insurance yakwa iria NHIF ni gukorwo ikiruta wira na twoka guku thibitari iratwikire ndingiruta wira na eno ya SHA nayo ndiraruta wira ugakora urafocwo budget utakubangire ugacoka muhuko ugathie kuriha koguo ithu twina kiriro kingi tuhana ikaria Laikipia tukiuga ithu tutikwenda maundu ma SHA ni matucokerie ni NHIF ire ariho ningi ni kuri na atumia ingi muno mari guku maraheagwo ciana ni ruo ruingi muno ngoni urabangite kandi ya NHIF ni gukurihira maundu macio mothe ningi ukore kandi yo ndirakurihira ki kana ki ati ka muhuko kuriha 10,000 cio utarabangite na nigo kwina mathina maingi kwina migomo eno maundu maya mirurungano eno ya impeachment na ki andu ni ahotu koguo ni tukwenda kwira thirikari ya Kenya kana his excellency president William Ruto ni ahetetie muno kugarura maundu na ihenya tutiramenya ni ukoro uri kurathi na mbere. Okay, thank you muno tukorwo kinyitanira na muthuri we hahi twire experience yaku thibitari-ini no magwetha motungata ihanite atia. Thibitari ngukite ajena marito maku njitagwo Charles Muthenge wa Wachira na ndi muikari wa guku Nanyuki ha thibitari-ini ni hokoragwo ndi ciamani wa taxi cia thibitari-ini ni ngukite ngithie guthondekwo tondu ni ndi murwaru ndi mwega ndi murwaru cancer na ni hotete ku register SHA riu ndathi ni undu wa guthondekwo nderwo ndingiruta wira tondu ndikirwo thini wa system ndamera kandi yakwa ni ndihite nginya 2027 na yatuka ndingiruta wira no ndihire mbeca nigetha nyone ndagitari cia consultant ndari gubatare gwika atia ona andu maandirira ha NHIF mero marihe mbeca na matiri na mbeca no mena kandi na ni maregistrate na ni valid no itiraruta wira riu twina thina na thina ni munene. Thirikari iratwira gutiri mundu ukorwo ukihundurwo ati ndakwamukira motungata ni undu wa mutukano uyu wi ha wa system urona atia. Ni marahundurwo tondu aikorwo kina mbeca cia kuriha ni consultant ri ungikwo ati ungithondekwo nu na no mwaka urihe aikorwo ndurihite mbeca no mwaka ndikurorerwo thie wethe mbeca ukithondekwo. Na tawe watwira wina murimu wa cancer pole sana uraigua ati watanyite kiu kiriha kandi ginya mwaka wa 2027 na riu ndira guthondeka uraigua atia. Ni ndeigua ndi town ndire na dawa I need medicine tondu murimu wenda gwika ukijua dawa riu dawa ici gutiri tondu ndi na mbeca consultant nigetha he nyandikirwo dawa nguripate gwika atia riu ndi ndarigwo no agwika. Okay, nikio ndakirwo. Thank you muno na tukwaba tugikinya hau ni undu wa mahinda na toguo mokigwa ni ati county-ini ya Laikipia makiria tauni-ini ya Nanyuki thibitari-ini munene wa Nanyuki Teaching and Referral Hospital tikoyaga maundu-ini megie mutambo wa SHA ngetu githigo irimu ngimucokeria mwaro studio. na mbere na gutwandikira na ciuria ciaku no tugukorwo tugicikiria kuri ataramu matiganite aria turi nao muthenya wa umuthi guku studio na mwana uyu wa studio na nie ndi na mundu gwetwa CPA Geoffrey Mwangi. Karibu sana kwa Inoro TV. Ari murugamiriri wa NHIF. Ndio kana matatata mautoigwa kuma kuri andu Nanyuki we ni wiguite andu mari na kihingisha thutha wa mutaratara uyu mweru kurugurio. No ngiuritio ciuria kuringana ndanakiruta wira kuo na ni ciuria njega andu maroria tondu marenda kumenya riu kire ingihoya ni aria mena uhoro uyu ri mendere kuheana kinya andu mamenye na mataukirwo wega tondu andu mangitaukirwo wega ni kindu kiega ri matingiambia gukihura no kugikinya handu andu matirataukirwo na andu ni makoragwo na kaundu kau gathi ni thirikari irarehe mangia gutaukirwo wega riu ni tuguko twambitie na ikinya ritari riega na hau niho thina munene ungiukira tungiambia mubango na wi mwega na twambie na ikinya ritari riega riu ni
kwa ihinda iraihu muno uigoko gacire. Kuringana na mawoni maria turamukira kuma kuri a Kenya aingĩ nĩ arĩa marauga matire marataũkĩrwo no tuge thirikari na muno ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gwete kĩgeranio harĩ gũthomithia mu Kenya nĩkĩ gĩkĩ turarehe na gĩgũkũguna atĩa. Tuge wa mbere atiriri watho nĩ mwega na watho uyu wikiritwo ni mwega muno na hau no tugicokerie munene ngatho ni guturehera watho mwega no riu watho na wi mwega ungiaga kuheo makinya maguo na njira iria yagiriire hatingiuka wega tondu no amenya njira ino ya gucenjia kana gucenjeria NHIF ndinambia riu ona hindi ya mugathe Kibaki yari okuo ni ageririo na hindi on twathire makinya nginya tukigia na rate ici riu ciroka kwehera na ni ciakuite kahinda karaihu muno cigeretio ona hindi ono kwari na ngucanio na twarora haha riu uria heho thina uria munene twinaguo ni uhoro matirauma wega matirataũkwo uhoro uyu wega tondu agiko nginya mathibitari matirakĩũmenya ri ni mundu uria raia wiku uria kikienda riu hau niho ndirona thina uri wiho kurehe uhoro tondu umenye watho ni ukite na ukahingura handu NHIF vitari naho handu hegio undu kuhutania na primary health care handu hegio undu kuhutania na chronic na maundu ma emergency riu ucio ni wikiritwo kigina o kigina kiaguo gikorwo kirugamite na hau ni hega tondu ni wikiritwo watho-ini riu ni andu mataukirwo ni watho ucio ni uhoro no mangituteithia gutuma andu mataukirwo na niki maraheo thiini wa watho-ini uyu. Wita mundu wanarugamirira NHIF iria riu turatirihire uhoro wayo no uge ni rahotire gukinyaniria matanya maria yathondekeirwo ingigakinya guka kweherio. NHIF ni rautaga wira uria kuringana na watho wayo tondu tugikoretwo kuo turi na ndagitari ya mehaha na ni rutite no ndu yona kindu giikara muno ni kienda kugarurirwo kana gucenjerio haria hatari hega tondu ndauga handu haria muno hatari ho thiini wa watho ni gukorwo twina kigina ta giki kia emergency uririkane twagia katiba njeru ni augire mundu angirwara murimu wa ni arwara indio ni emergency ona we thibitari utanamuria kiuria wambi wiki atia wambi umutungate wanyita na riu ri ni haragikuga ni tugukimutungata no bado no marihi no makendekana na ni ho ringi watho uyu rathi uthondekete niguo nginya tukorwo twina watho wigeranite na katiba itu ria yugite koguo ha watho ni hega na ni harari ihindo cenjio na ndakwira ti hindu wageria gucenjio ona thirikari icio ingi no igeretie kugeria gucenjia guthondeka ni atia tondu maundu ma urigitani bururi-ini ni maundu ma bata na no nginya marorererwo na njira iria yagiriire tondu ni maundu mahutagia andu na ni maundu mundu kiumbe rimwe ni akuremwo kwihoteika. Ni watariria mamwe ma motiganu maria marikuo gatagati ka NHIF na SHA taru no gohoro wigi primary health care no horo wa mirimu ino ya etari ya kuhonwo ni maundu mariku mangi weta CEO wa tene wa NHIF wonire mari mathenya hari NHIF maroka guthingwo ni SHA. Tiga hau ndionete handu hangi muno tondu benefits ici ingi no iria cia kiheanagwo na NHIF ni agikurite gakinya handu ni kwiheana benefits nyingi kiria tutonete wega na gitaumirite ri watho-ini umweru ri niki exactly mundu araheo watuika ni gutungatwo ri uratungatwo nginya kigina kigana atia ni turerwo kwina surgery ni comprehensive kana igana atia riu maundu macio mothe ri ndiri ndona handu hakamweke kumona nigeretie kurora website na di hotete kumona tondu andu no marakiuria ciuria niho hau ndirauga atiriri ni hakwendagwo tuheo kana wega wero ni gutungatwo no arwara no athi guthinjwo ri ni nginya ha tondu ni gukoragwo na maundu maingi kwina minor kwina major kwina specialized niki exactly mundu ararihirwo niguo riri ugigakinya ni ugwitia mundu mbeca umwire ruta akorwo akimenya atiriri ni ndaruta no ni guona kina riu hau niho ngurani wengi ya gukorwo njega
no irehe maundu matari mega. Na tondu ni njui we ni urataukirwo wega ni structure iria ciari kuria kwa NHIF na ni turaigua a Kenya amwe mawoni mao makiuga tona ni twaigua haria andu a Nanyuki makiuria turacenjagia NHIF niki ngai mawega maya tutangira marehirio guku na ni wauga tiga maundu macio meri ndurona maundu maingi ni kuga ni tungirathingire mianya iria ikuria handu ha kugarurania tukoragwo na mihinga iria turona thaa ici. Watho ni ndauga ni mwega koguo watho no nginya ngiracenjirio tondu iria ingi ndiari na kigina specific kia primary health care, preventive and promotive, na ni ukuona ni tugite nginya na community health workers. Koguo hau ha watho ni twambe twitikananirie ni handu hega na ngwiciria nginya andu a thibitari ni maretikirania uguo ati watho ucio ni mwega. Thina hari orokira ni andu gutaukirwo ni watho uyu mwega na njira ingi kuheana niki nguthi kuona haria thibitari angikorwo ni mutumia urenda kwiohora tukumurihira nginya kiwango kigana atia tondu indo icio ndiri ndiraciona ndiwe kaciho ringi andu a mathibitari magutwira ndiri ndurona maugite niki tondu no nginya ukorwo wi specific tondu gwi sign contract na andu a thibitari atia no nginya mamenye murwaru uyu oka kwina categories kana gutire kana twathie kwi thibitari ndu ni cia mithemba mingi kwi private kwi cia thirikari kwi cia faith based ciothe ni ciri maundu mamo tondu makiri uria makoragwo na expenses ciao. Riu hau niho itari ndrona biu na niho he bata muno andu mamenye tondu no amenya andu no maritio mbeca na mundu agitio mbeca atamenyete niki ndathi kuona ni hati gukorwo hehega. Riu nitukwenda twirwo atiriri oko ni surgery ndirekwo oko ni maina ndirarihirwo nginya kiwango kigana atia kwina contract cisainitwo na mathibitari cia either comprehensive kana kurathi atia kana ni ndathie ngurirwo ki oto ni outpatient niki ndiraheo gikinyite ha niguo hindi oni tukwota kuga atiriri ringi kiria kiraheanagwo kirari kinini nikio ngongerereka kana he handu kia nyihanyihio kana kuhana atia na turaki hope ni kuongerereka tondu nginya kigina kiria turakiungania ni thiti kiingi ukira kiria kirunganagio. Koguo hau tura expect ati maundu ni makugarurira na tukorwo tukiheo indo makiria moria NHIF irari. Watariria mogaruruku maya makoretwo magiuka kahora hindi ria hihi warugamirire NHIF ni makinya mariku mwatacukirie maria riu maroka gaturuka uhoro ni kugarura watho tukaingira SHA. Hindi ria ndari kuo ngwiciria kindu kia mbere kinene muno twekire ni kuongerera rate ici iria ciaregetwo hindi ya Mugathe Kibaki ukuririkana kigina gia utongoria wa kotu no athire igoti-ini no kihinga ni twahotire guciruta na twaciruta tukiongerera kiria andu monaga na tuki introduce indo njeru ta surgery packages tiari kuo tukiongerera renal dialysis tukiongerera maundu ma evacuation emergency evacuation na tukiongerera maundu ma kidney dialysis ndagweta heart surgery ni twekaga na nginya gutwara andu nja niguo ciambiriirie na tukiongerera wakoma muthenya thibitari turihaga mbeca cigana gwiciria hindi one twacikinyire kuma ya thi biu ngiririkana wega 2,400 nginya 4,000 thibitari ya iguru biu. Koguo ni tuongereire maundu meho maigana ona nginya ku introduce outpatient on a capitation basis iyo ni twamirehire na niho gwiciria marakiri nginya riu watho-ini uyu mweru uragiuka. Riu gwiciria kiria andu makwenda kuona na kuonio ni watho-ini uyu mweru ri exactly niki uraheo oko wina surgery maina surgery ndathie thibitari iria ndathie nguheo nginya kiwango kigana atia ni ndira expect nyongerere mbeca ingi kuma muhuko wakwa niguo ngithi thibitari gakoragwo njikite atia ndibangite oko ni outpatient kuthondekwo nginya ku CT scan MRI icio ngwiciona hindi yo ngi twaciambiriirie diagnostics cieho na oko cieho ni nginya ha thibitari iriku tondu kwi thibitari cia thirikari
gwĩ thibitarĩ cia mission na gwĩ thibitarĩ cia andũ private. Na Bwana Mwangi angĩkorwo harĩ maũndũ marahakaga NHIF ndoro nĩ maũndũ megiĩ ungumania, mbeca cia mũingĩ ciroragĩra kũ? Marima macio nĩ marĩkũ? Na nĩ mathingĩtwo gũkũ gwa SHA kana ningĩ tũgwĩkoro hau? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo medical fraud nĩ reality ĩkuo thĩ yothe. Andũ othe hena insurance ndwagatũma ũndũ ta tũu, na kĩndũ gĩa gwĩka nĩ kwenderea ũkĩimprove systems ciaku nĩguo ũhote gwĩka atĩa gũthinga marima macio. Na kĩndũ kĩrĩa tugaga nĩ wendere kũ-improve njĩra ĩrĩa ũrarĩha thibitarĩ nayo, tũciĩtaga provider payment mechanisms. No nginya ũgaikaraga ũgĩcithondekaga ciagĩre nĩguo hatikagĩe na mũndũ ũkũgeria gũkungia wara kana gwĩka maũndũ make. Na ndĩrakĩhope tondũ SHA kũringana na tũrerwo ĩgũkorwo based on a modernized IT platform, kĩrĩa kĩa mtandao mwerũ mwega. Ũguo kũhope nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũnyihanyihia kũndũ andũ maronete kamwanya ga kũgerera na kwenda kũruta maũndũ matakĩrĩ mega. No mũndũ no ũrĩa angĩkorwo tarĩu aruti a wĩra no arĩa a NHIF megũka rĩu mambĩrĩrie kũruta wĩra gwa SHA, ona tũngĩthondeka mĩtambo na andũ no arĩa kwĩna ũgwati. Rĩu ndũrĩ na andũ aku ũngĩthiĩ nao tondũ andũ no andũ. Rĩu ndũngiuga atĩ andũ wega nĩ gũikara ũkĩ-improve tondũ ningĩ wakiuga ũke na andũ angĩ erũ-rĩ, learning curve ĩyo gũkorwo ĩ nene mũno, na ũngĩgacoka gũcoka thutha kũnene mũno. Na kaingĩ kĩndũ gĩtagwo maungumania gĩkoragwo gĩ collusion ya andũ aingĩ, ti atĩ nĩ mũndũ ũmwe ikaraga handũ na ageka atĩ. Noguo ndakwĩra no nginya wĩikare ũgĩkaga modernization na ũkĩroraga na hakorwo na checks and balances nyingĩ. Na ngwĩciria Kenya nginya harĩa tũkinyĩte checks and balances ciĩkuo na no nĩ cikũhota kũrorereria maũndũ-inĩ macio. Na ningĩ nĩ hekaga ũguo atĩrĩrĩ, maũndũ megiĩ ũrigitani tondũ he thibitarĩ ĩrĩa yakũhe services icio na he we mwene rĩu ũngĩ ownership ĩngĩtuĩka nĩ yatwarwo kwĩ mwene nĩ haringagĩrĩria maungumania macio moke. Na nĩkĩo tũkĩte na mũbango ũcio wa outpatient ũgwĩtwo capitation, harĩa thibitarĩ ĩraheo kĩgĩna na ĩkerwo kĩgĩna gĩkĩ ũrarorera andũ maigana ũna nĩguo marwara mathondeke. Rĩu hau nĩ hakoragwo na checks and balances. Koguo no kwenderea gũthondeka na gwĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩkuo nĩ thiaga ĩgĩcenjagio tondũ nĩkĩo maũndũ ta case mix ciũkaga payment, group related diagnostics, nĩguo mũhote rĩrĩ gũcunga tondũ andũ no arĩa na andũ no nginya magĩikare magĩkaga atĩ makĩgeragia kũgũtho harĩa makora. Thengiũ mũno Mwangi, mwĩroreri ũrathiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya uge waku, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aranĩirie na mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũigue uge wake. Thengiũ mũno studio na ũranyamũkĩra wega kuma thibitarĩ-inĩ mũnini wa Nyeri Health Center. Na mũthenya wa ira tũronire thirikari yakorwo ĩkĩrugũria mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA, na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na andũ maragĩthiĩ thibitarĩ na magakorwo makĩũrio makorwo makĩrĩha mbeca, ona thengia gũkorwo nĩ marakoretwo marĩhĩte motungata rũhonge-inĩ rwa NHIF. Na ũmũndĩ ũmwe wa arĩa koretwo mathiĩte thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na no nyende agĩtarĩrie hihi mũthikĩrĩria maũndũ marĩa hihi acemania namo thutha wa gũkinya thibitarĩ. Na no nyende wambe na rĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo James Maina Mugo, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũmaku mũno nĩ tondũ nĩ ndokire kĩroko gĩa tene thaa 12 cia rũcinĩ nyuma thibitarĩ mũnene wa Tumutumu kũrĩa Karatina, na ndakinya kũu niĩ ngũthiaga nĩgetha thondekwo na mũbango ũrĩa ndũrĩte ndĩhĩte mbeca ciakwa, tondũ niĩ ndũrĩte ndĩ wa NHIF na ndũrĩte kũu nĩkuo thondekagĩrwo ta outpatient, na nĩ ndahetwo kiriniki o mũthĩ nĩ ndagĩtarĩ. No ndakinya nderwo ndagĩtarĩ ndangĩnyona wa mbere tondũ nyamũ ĩno weretwo cha ndĩraruta wĩra. Rĩu ndamaka ndakĩũra rĩu ngwĩka atĩa, nderwo no ũrĩhire, ndarĩha ciringi 500. Ndona ndagĩtarĩ rĩ, ithimi iria ngwagĩrĩire gũthimĩrwo rĩ, nderwo no mũhaka ndĩhe.
ndero kore githimi guthimagiro gya ciringi 200 na kingi kia 1,600 ni undu ucio ri mbeca icio ciothe no muhaka ndingĩakĩrĩha nigetha thimirwo njokerie ndagĩtarĩ ithimi na toni nyiki kuma na andu aingi akuru ona he mutumia ukiri anyitĩrĩirwo na ndagĩtarĩ ndangĩmuona tondu kandi ya mutumia ucio ndĩngĩruta wĩra ni undu ucio kwĩna thĩna na rĩu andu aitu handu ha moke matetere undu uyu andu aria twathurire mari na bata na mundu uria urauga wanu chering vote mamweherie tondu ni aregete gutuika burawa ngao hi tukirora ohoro wigie SH maundu megie chief na SH no ta kwina githomo kiganu muingi uthomithitio kia uria mubango uyu uraruta wira gutire mundu uthomithitio tondu andu aria twathurire nio mangiukite matura-ini matucokaniririe tuthomithio no riu matiukaga gutire mundu ukaga maturaga Nairobi meciragia uria mangithukia makwambiria kuga o ti mwega o ni mwega ona riu mai matikiro Nairobi matiraturaga mazainaga hindi ria kurakagwa ati kurari tuthomithio niro marazainaga mazaini ati makweheria rigathi wa Gachagua kai twathurire andu mahana atia Thengi muno ucio ni umwe wa aikari thiini wa kaunti ya Nyeri agitariria gukorwo uria ataiganire na mubango uyu thirikari irakorirwo ikiruguria muthenya wa ira na gakiuga ati kuri na maundu maingi muingi utari urakorwo ukimenya na guthie thibitari magakorwo makiurio marihe mbeca ona thengia wa gukorwo ni makoretwo marihite thiini wa mubango wa NHIF na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia muno studio ni ngeto Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo ni kuma ku kaunti-ini ya Nyeri mwiroreri kwa ihinda riri tukwamba twekirie o hanini no ndumiriri ciaku no turaciona na tugukorwo tugicirongoreria wona twacokereria. Nyoretha muciĩ uria uturite wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. This number 428. Hello, ni Faridi. Hena thitango ni ndirenda kwandikithia. Hena mwanake waingira gwakwa ahurunjania indo na ningi ahemekana. Kareke kirathie na mbere haha atari ng'ombe ciakwa irangia hindi ciothe ngikama ngici itirahe thayo. Haya koto we thiri we thiri ni Tick Deep kuma Kenagro Suppliers Limited. Ng'ombe ciakwa citingĩthumbũrwo nĩngi tondu hũthagĩra Tick Deep. Tick Deep kuma Kenagro Suppliers Limited. Gatho cia mwanya nĩ gũthie na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthie na mbere na ndereti ĩgiĩ ũrĩa mũtaratara wa SHA ũrakinyanirio kũhetũkĩra insurance ya SHIF ĩrĩa thirikari maũndũ marĩa thirikari ĩranjĩrĩirie gũkinyanĩria mũthenya wa ira na gũkũ studio mwena ũyũ tũthiĩte na mbere na kũgĩa na mĩario na gũtaha ũgĩ kuma kuri ataramu a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ gĩtwe-inĩ kĩa ũkinyanĩria wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ na honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ. Tũrĩ na ndagĩtarĩ Kanyenje Gakombe nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Metropolitan o hamwe na chairman wa thibitarĩ ciothe cia ndini gũkũ bũrũri-inĩ na cia andũ kĩũmbe o hamwe na ndagĩtarĩ Alex Irũngũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Mbagathi. Ndagĩtarĩ Irũngũ,
ni tuigwa murugamiriri wa hau kabere wa NHIF CPA Mwangi agitariria uhoro wigi kiriga kiria kiri kuna ni tuigwa kinyagia Nyeri kinyagia kuria Nanyuki andu makiuga matirata ukwo ona niki mundu a ku benefit na kio kana umithio ria ekuona athie thibitari inyui ni murikitie kuheo list ya ati murimu uyu riu urigitagwo na mbeca ici ni murikitie kwamukira maundu macio mothe. Thank you Haron. Na itanacokia kiuria kiu ningwenda kuuga ati haria turi ta bururi matanya kana watho wa matanya maria matanyitwo ni watho ucio ni mega muno no ona tutanathie muno ni tukubatara mirango hingurwo nigetha kugie na urori wa mumbire na murutire wa wira wa SHA na thina uria munene wiho ni ati andu matire na uhoro na matiramenya SHA ifati gukorwo igika atia tondu ora gukurita hau kabere akorwo ni SHA umenye imna igina ithatu akorwo ni uhoro wa primary health care hari refu area iho 2 3 akorwo ni uhoro wa SHIF level 4 5 na kuri na mutaratara uria utariirio thiini wa watho ucio kana guidelines iria ciukite no ruga kora andu acio matiui no horo ucio no gicoka hari kiuria giaku contract ni tusainire na SHA na tariffs kana marihi o procedure kana o tagiri kana utungata kira kibatie kurihwo kiho ta mathabitari no tukorwo na ciuria na kumwe tugakorwo tutiganeire tondu ni tugikoretwo na arwaru acio na warora kiria ringi kigaitwo hari murimu wa muthemba muna ugakorwo icio ti njiganu ugacoka ugakora korwo ni ceiling kana kiria gikiritwo gikiro kiria mutangikira ona matuko kana ona uria mubatie gwika ta household riria murerwo akorwo ni utungata wa muthemba muna ri thiini wa household kana nyumba na ndibatie gukira maita maya hari mwaka ri ringi ku tugakora guo turauga riu mumbire wa nyamu ni ukwenda urorwo no thirikari na ithuothe tunyite aria maranyitaga itemi na manyitaga itemi thiini wa ugima wa mwiri ni hakubatara twethe njira ya kuhe andu aitu horo Bwana Haron na no guongerera undu ungi ngwire riu ria turauga horo wa mumbire wa nyamu ya SHA umenye to financing wanyita ona tukiugaga na tuga support to ithuo ni turetikira haria turi tukubatara reforms kana mogaruruku thiini wa health care system akorwo ni maundu maria meho nigetha system kana njira yothe ya ugima wa mwiri rute wira ri to financing ati kuga na mwamura kigina haha gia guthondekana tondu riu warora maundu mau meri primary health care na referral system taru ungitwira ati nie Mbagathi ndi level 5 na Mama Ruse na Pumwani for example na all the county level 5 hospitals taru ungijira ati murwaru uria woka wokini uria werehe akienda motungata na ndatumitwo kuma level 3 ndatuma ihoya riu na niheanire utungata ndatuma ihoya riu kuri SHA ndingirihwo hau hena gathina Haron tondu umenye ni kurendekana aruti a wira ni kurendekana technology kana uthii wa na mbere akorwo ni machine cia mbica laboratory ru angikorwo facility ya level 3 ndiri na motungata mauri murwaru ucio no nginya thi haria gutungatwo na guka direct level 5 koguo ucio niguo mumbire na murutire wa wira turauga ni ukwenda urorwo ringi nigetha muthingi no ndu wothe ni tura support ithuothe ri muthingi wagu wambiririo uria kwagiriire nigetha riu tugithie mbere tukithomithagia andu na tukamaheaga uhoro ri nigetha na mawoni mauraigwa akorwo ni level 4 ni level 3 ni twi niki kiendekaga kuo undu ucio wothe ororwo nwanyita undu ungi Mr Mwangi auga wa bata muno ni ati uhoro wa ICT system ni uhoro wa bata na nikio na ni turauga njira yo thirikari ithiete ni yagiriire tondu ni atariria wega muno
kiuria kuritio ne wa sister Gathoni uhoro wa fraud na fraud criminal mind Harun is always very innovative no igwa na mumehotaga na controls iria mugwikira koguo system iyo yarikia gwikirwo ri ni twina mwihoko muno ati system iyo ni kuhota kunyihia oici wa mbeca cia muingi cia mathibitari na njira nene muno niguo. Thank you. Ndagitari Irungu nigetha tucoke tuthie kwa ndagitari Gakombe uhoro wigie tariu motungata maya ma mirimu minene rimwe yitagwo ya ndira no ndiendaga kumita uguo nie muno mirimu tariu yo minene ni muratungata ni mwitikiritio ni ruhonge rwa SHA tondu ni njui mwina wira muritu muno muri arugamiriria mathibitari tondu uhoro ucio turauga nduheanitwo ne ministry na ruhonge ruu rwa SHA riu ni inyue muri heanaga kuria mathibitari-ini tondu riu murwaru oka riu ndungimwira athia agataririo ni SHA wira kuri kumutariria na kumurigita na kuria gutekuhoteka no we uri mwiraga ni turonete kaundu karathie mitambo-ini ino ya ukinyaniria andu makiuga ati rungu rwa SHA gutigucoka kurigitwo mirimu ta ya cancer mirimu ta ya higo no ni turonete ndumiriria murugamiriri ucio wa SHA bwana wa Shira agitariria ni gugukorwo utungata ucio ni ugukorwo githie na mbere hihi ni kuhana uguo kana ni uguo muhuhu urathiururuka Harun uguo tiguo kure uria kure ni ati thiini wa SHA no igua kigina kimwe ni horo wa emergency and chronic illnesses fund na korona mirimu tewera ugari ekirika fund hau na rungu rwa kigina kiu no na riu tuikarite haha ona tukiambiriria kwaria Dr. Gakombe ona anie ni tukwirire ona kumaira ona riu turi haha arwaru muthemba ucio no marathondekwo kuria turi undu uria ungi ni ati level 5 taru thibitari tere ande thiini wa contract ni itikiritio gukorwo githi na mbere guthondeka mirimu yo o toria turekaga mbere na NHIF very good na riu akorwo ni uhoro wa kuheana uhoro ri no we thirikari reforms iria koretwo igika kahinda gaka gakoretwo ho thiini wa health ni reforms ikoretwo igiteithia muno muno na tondu tigo SHA ni kwina mawatho mangirehete taru macio ma community health promoters ndakwira niyo turahuthira thiini wa mathibitari ma thirikari akorwo ni tondu tocio wa digital health iyo ni gututeithia muno na kunina fraud tondu wakiheo identification ni ukuhota gutrakwo wathie thibitari ya Dr. Gakombe Metropolitan woka Bagathi wathie Murang'a wathie Kiambu kuria kungi guothe koguo gakora mitugo imwe rakoragwo ho ya andu kugeria kuiya mbia cia muingi na njira iyo ni gukorwo ikinyiha very good thank you ndagitari Gakombe thibitari cia andu kiumbe ni ciorotirwo muno imwe ti ciothe ni ciorotirwo muno hindi ya NHIF makiria miaka tomwe na nuthu iri mihituku gwituika irigitaga andu matari kuo arwaru matari kuo na igatunga mirimu na ikahonia na ikarigita na igetia bia kore kwa NHIF na cikanegerwo bia hihi ni urona kaundu kau toguo ndagitari Irungu auga ni urona tage gukohiga kinyihanyiha kana guthira thank you ni gakunyihanyiha na no nyende ni gucokia hau ndamba gucokia kiuria giaku aici maiyaga utuku kinya wa ng'ombe na tuma ni cia mithemba mingi kwi nduma ya gukorwo gutiramenyeka uria kurathi hau niho muici aigagirira kana nie tondu ni turutite wera na muno na CPM wangirire ari CONHIF uici wa insurance muingi uigagira tondu maundu maria ndireka thibitari na marioi hena ngurani hena time muici akaigira hau gatagati no angikorwo tura communicate continuously mundu agikinya thibitari shekamenya akikoma shekamenya authorization igitio shekamenya muici ni agukona hinya kuingira space iyo na
hari undu mo urakoretwo na wacenjio una shatano kana NHIF tondu uguo Mwangi augire maundu maya ni ukaio muthi rucio gekunya ugacoka system ciaku na toolbox ugathondeka niguo kaugacira ona kuria gicagi haria mburi unagira ri rucio rokaga ho na thigi ingi ugathinga riu ni kwamenyekire ati andu ni marahuthira maritwa ma mandagitari ndagitari atoe mundu agathia kauga ni arenda guthondeka mundu ni arenda kumu replace hip na akahuthira namba yakwa ni gutiri undu njui tondu system ndikunjira riu uria NHIF irekite na medical council ni gu connect system ciao na the doctors ku request ya atomo na namba yakwa ngatumirwo SMS ngero ni wauga ni urenda guthondeka mundu cancer na koti ni ngugite ri ukarega initially no kwirwo tweragwo ni wetia no ni hokire undu haugaga ati wakoti we we maina worio guo ri higa na hau ni haninire kauici na ndagitari aige ni maugire tinie gacira kau tugithinga na njira ni nyingi tondu kuri andu na private insurance no makorwo na thina ucio ugakorwo he mundu karia yake tauni ino ni kugiraga ndawa ti murwaru icio auga cia mirimu chronic auga ndira kana gutura ukamenya riu ndawa icio guthie bagathi umuthi njoe rucio ngathi Metropolitan goya thainyanya ngathiaga kan goya koguo niguo athukumaga riu uria cerenda gwika ni mundu wothe ukuregister aheo one health ID ta namba yaku ya kibande koguo record ciaku ciothe uria urathi thibitari cikanyitithanio cianyitithanio ni urimenyakaga uma bagathi rucini wi Metropolitan thainyanya no kuhetwo ndawa ici na ndawa nacio ciothe ciheo kila dawa na kodi yake koguo dawa iria woire ri uria cietagwo bagathi no uria cietagwo Metropolitan no uria cietagwo MPSha ritwa ni riri koguo atiri mundu uriuga eno aretia ni ngurani wako ni procedure icio reko nacio cikaheo na bemo ndagitari makaheo na bemo thibitari ina namba ati ni ukuhota kuga inyu andu a bagathi mwena kamutugo mwenako atari Metropolitan hau ni hoto kunyitira ici na undu ungi uguteithia uhoro wa kuga ati thibitari iri rihagwo ni kuma SHA kana kuma insurance ni kuga andu aria mathia ukahinguraga thibitari na gutire cukuru wathiete ndungihingura tondu no nginya ukorwo na license niguo urihagwo na NHIF ni atumire uhoro uria wari ukaririkana kwi mundu ahingurite clinic na gukunda dora athondekaga andu ndarikirie cukuru riu clinic icio ni iguthira tondu no nginya ukorwo ndurarihwo ni aria maroka acio marihire SHA urarihwo ni SHA na SHA mbere ya kurihe no nginya kiroreka wina license kana wathiite cukuru so ni rateithia na njira nyingi no hari undu gwenda kuga atiriri na Mwangi ni ugire uguo NHIF o social insurance hindi yambiriria Kenya twambirie 1965 na NHIF ya hingwe ori yarihaga bed ona breakfast ndi akinyagia ashari hago gitanda tuhanaga ndari rujingi tondu mbeca iria arihaga ri itingeiganire kinya kuriha breakfast ciari hago gitanda na icio ni cio reform Mwangi arauga mekire makiuga riu thibitari ti rujingi thibitari andu mathia guthondekwo na makirora maundu maria marahe andu mirigo miingi magatuma twagia murimu ucio urendia ng'ombe ciothe ukendia mugunda ukahara no mo wari horo wa mirimo ya kidney tondu mundu abataraga dialysis ya milioni 1 paia ti andu ingi mangiona milioni 1 paia koguo NHIF makiuga mundu wothe urabatara dialysis ni turirihaga wakeri ni cancer cietagwo catastrophic spending atiriria cioka family ngima maundu twanyu tuothe mukaroria hau mbeca cia biashara ng'ombe ki NHIF ikiuga rekei tumwehererie thina ucio cancer ni twoya dialysis ni twoya surgery ni twoya na kaingi ciokaga emergency kiria gitatwikire covered wega mirimo medical iyo ya
iguikara hypertension murimu wa ngoro iyo NHIF ndirakinyanirie na ni irakiritirwo fund ino iretwo the Chronic Care Fund. Thina uria ungi itakinyanirie ni uhoro wa emergency. Mwangi ni augire ati katiba yaugire mundu wothe akinya thibitari athondekwo. Riu ithuĩ tukoragwo tugitara mabuku ma hathara tondu mundu okaga na emergency katiba na ninyu mwahitukirie na Gathoni ikauga no nginya tumuthondeke. No mutiaugire kuria mbeca ciriumaga ninyu mwahitukirie katiba 2010 murigo gatigirwo thibitari murimu makiri magitua ni ta Ngai ati let there uria Ngai augaga let there be, you know, muthenya wa mbere na wa keri tukiuga andu no nginya mathondekwo no ha mbeca hakiriganira ni turacokire ha mbeca nikio hena fund irathondekirwo tijiganu mbeca ici itiganite no riu ciahuthika ri turigicoka tukauga ati itinaigana ni ciongererwo. So kwina maria mega maroka na system ino na Gathoni ni oria kiuria kia wici ya andu mamenye atiriri mbere ya Mwangi o NHIF ndakone ndahithia ndukiwe ario haha ni akuga ti NHIF amenengera ciringi 100 80 mariaga nada mishara magaturigita na 20 80 icio cikahuthika ku ici ciatigara ciringi 20 ikumi kayo ala tugatigirwo 10 we kiria wonaga ni 10 warutaga igana ugacokerio 10 in the form of healthcare. Riu uguo gwire ni athire ku na toolbox ire ni mari na toolbox koguo tukiamberia guikurukia percentage ire irahuthika administration tondu ira NHIF wari wa guthondeka andu tu wa kuriha mishara marihagwo niguo mateithiririe tuthondekwo. So ikiuma 80% igioka 60 igikuruka na ku 40 riu watho uyu mweru ni draconian urauga SHA ndingihuthira more than 5% on administration. Igacoke kauga uguo mwaguraga broti Kareni mugiaka car park mugikaga atia aria mara design watho marauga atiri tondu nyamu ino ni ya guthondeka andu ri ona nyumba ndiri akaga na tosha iki ona bengi thiko itiakaga nyumba andu maugaga focus on your core business wako bengi ndi na maundu ma bengi nyumba kombora riu nayo SHA kinya co invest mbeca icio which I think is unfair. Irongo negwa he maundu mamwe kitarudiwa riu ri kuga mbeca itingigwo cianage interest kamwira thibitari ire hona thibitari irare hona thiko na iteri na Mwangi aturihaga na 14 days koguo na hau ni tugucokera na iteri tuguthie tukirungaga na ite ni tugucira twira ni atiri mutiro ya mbeca o mweri muratuigira niki mutirehe tukagure dawa. So ni turambiririe na githina tondu kwi maundu mangi bangitwo wega no by design mucori uria wacorire uria architect acoraga nyumba ri ni acorete wega na ndacorete o wa SHA health ikoragwo na pira 6 that are important. Reke riri ni tugucokereria ututaririe ici 6 na ni ngukuria kiuria kigie assurance ya gukorwo thogora uria murainkaite rungu rwa NHIF assurance iria muhetwo kana ni mugukorwo mukiriho hau he bata muno ni tugucokereria thutha ndagika itari coho tombe tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanirira mwandiki witu Boni Wathuku no aikari a Kirinyaga matemanie uge wao. Ni ngathoga kwamukira imwe kwa imwe kuma mwena wa studio nginya kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria muthi tuhurite kambe itura-ini ria Thumaite guko ni gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria turenda gukorwo tukiigua uge wa aikari uhoro wigimainie na ugima wa mwiri na mitaratara iria thirikari ikoretwo ikirehe nigetha ikorwo igikinyira aikari othe kana aikari othe a bururi wa Kenya na ni magukorwo magitariria matwire kuringana nao kana ni mataukirwo ni mubango wa thirikari na ringi mangienda thirikari ikorwo igika atia twanjiririe maritwa no twire kana ni maundu ma megie wiyandikithia wa ugima wa mwiri wa thirikari we ni utaukirwo niguo na ringi hari kaundu ungienda thirikari ike ni yo bakwa nditaukirwe ni maundu ma NHIF na SHA na SHI ni tondu ona nginya public participation tutietirwe turio kana no tuhote kuma kuria turi guthie kuu kungi turero tuthie ona ningi kwina confusion nene muno tondu turari gwatiriri transition iri iguthie atia kuma kwi NHIF
guthii kwi SHA anga na SHI. There is total confusion. Ningĩ nĩ ũgeretie gũthiĩ thibitarĩ na rĩngĩ ũkerwo rĩngĩ ũkũhũthĩra kandi yaku ndĩngĩhũthĩka NHF. Nĩ ngeretie gũthiĩ thibitarĩ, especially ici cia private ta Mount Kenya na kũra kũngĩ kwa Wahome, ngerwo nyamũ ĩyo ĩngĩhũthĩrwo thaa ici tondũ mbeca icio citingiuma ona ta korwo no ihũthĩrwo. Nĩngathoreka tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre nĩ ũtaũkĩirwo kana we nĩ ũgeretie gũkorwo ũkĩhũthĩra kandi yaku na rĩngĩ ũkerwo ndĩngĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ? Ndĩtaũkĩirwo nĩ tondũ ta rĩu kwĩna mũtumia arabeagwo mwana no thutha wa mathaa arĩa marathirire ma NHIF kuthi gwa SHA kana huduma ĩno tũrerwo nĩ ya SHI arerwo ndekũhudumiwa. Rĩu ithuĩ tũroria atĩrĩ ta thirikari na nĩ ithuĩ aingĩ kaĩ kũratuĩkĩka mwananchi na nĩ worĩbaga NHIF akoretwe atekũrũmbũiwa nĩkĩ? Tũrauga ndararũmbũiwa nĩ ũndũ wa ndũĩ, ndararũmbũiwa nĩ tondũ mũndũ ũrĩa uma thibitarĩ ekũgĩaga mwana kana rĩngĩ ekũthiaga CS ndena bingĩrua huduma yake nĩ ũndũ nĩ tũraumĩra kuma kwĩ NHIF kũthi kwĩ huduma ĩngĩ. Mabĩtie nĩ maũ na nararĩbĩte kandi rĩngĩ mwaka mũgima, ararĩbĩte kandi mwaka mũgima na rĩu ndena bingĩrua huduma ĩyo yake ya gwĩka either deliverance either ĩkorwo ĩnomo kana ACS. Reke tũnyitanĩre na mamu nawe ũtũtarĩrie ũtwĩre maũndũ maya ma NHIF na SHF na SHI nĩ ũmenyete nĩ ũtaũkĩirwo maũndũ megiĩ na rĩngĩ nĩ kwĩ mũndũ ũyũ ũthiĩte thibitarĩ agagũtungatĩrwo kumana na kwaga kwĩyandĩkithia kwayo? Wa marĩtwa njĩtagwo Martha Njoki, nĩ ngoretwo ngĩigua ũboro wa SHI na SHA na NHIF. Rĩu niona nĩ kandi mũtukanĩre nginya ngarigwo rĩu barĩa ngwambĩrĩria nĩ twambĩrĩria kũ na nĩ tũthia atĩa tondũ rĩu akorwo nĩ kwĩrĩnjĩstithia nĩ tũrĩnjĩstĩte na thimũ tũrerirwe na twandĩke namba *147 nĩgetha rĩu tuonekana twĩrĩnjĩstandi. Rĩu nĩ ndona ndĩkĩrĩ successful ndĩnamenya from there nĩ njĩka atĩa no nĩ ndĩrarigwo na ndathi thibitarĩ nĩ NHIF kana nĩ SHA kana nĩ kuma bau nĩ tũrĩnjĩstĩrwo aba. Na reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ ũmwe tũtarĩria twĩre we nĩ ũgeretie gũthiĩ kana kwĩ mũndũ iguĩte athiĩte thibitarĩ akerwo ũtungata ndangĩneo kuoneka atĩ rĩu ndaũrĩa arauma NHIF akaingĩra mũtaratara mwerũ? Wa marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Kagiri kana Macete rĩtwa rĩa mta. Niĩ aba ũgu nĩ ũndũ tũtukanĩrĩte mũno tondũ rĩngĩ akũria ũregua magoka makauga nĩ marĩbĩte kandi NHIF mwaka mũgima akarigwo atwaragwo SHI na eretwa SHA mbia icu igũtwarwo mwena ũcu kana nĩ kegũcoka kũrĩbĩra mbia ciake rĩngĩ. Bau bangĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ andũ ma thirikari. Ta rĩu kwa mfano nyonaga ya borithi ĩgakoragwo open gũtĩ bandũ ũtangĩthi nayo. Rĩu tũgakĩrigwa rĩngĩ mũndũ no akorwe mũka nĩ mũthigari kana mũrũme nĩ mũthigari na ndĩngĩũkaga mbere ndĩronaga ndĩngĩthi thibitarĩ ta ya private mbeana NHIF yakwa nĩ open. Rĩu tũrarigwa mwena wa thirikari ona mona no tũratinua goti wa NHIF ũrĩa mũndũ acebete kana ũrĩa aigĩte kando ũgũtwara mwena nĩ ũrĩkũ? Icu nĩcio ciũria iria andũ ndĩregua maingĩ makĩũria ma thirikari na nĩkĩo mekarĩte ona momendu mane. Nĩ ngatho ũcio nĩguo uge wa ikaria kuma itũra-inĩ rĩrĩa Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na arĩa marauga aingĩ matirĩ marataũkĩrwo amwe makauga atĩ nĩ mageretie gũkorwo magĩcaria ũtungata thibitarĩ-inĩ na ũrĩa merĩtwo matingĩamba kũheo kwa ihinda rĩrĩ nginya makorwo makĩingĩra mũtaratara-inĩ mwerũ. Gĩcokia mwerũ mwena wa studio kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũhiũke kaunti-inĩ ĩngĩ kũrĩa Nyandarua mwena wa Abadeas, mwena ũyũ ũngĩ wa Abadeas, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mwangi Peter akorwo agĩtũmenyithia uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Nyandarua maũndũ-inĩ megiĩ mũtaratara ũyũ wothe wa SHA na SHIF. Thengio mũno nda kwamũkĩra wega ndĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu na gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia na kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ kwĩrorera ũrĩa wĩyandĩkithio mwerũ wa ũtungata mwerũ wa marĩhi kuma NHIF gũthiĩ SHA na ndenda tũnyitanĩre itanathiĩ mũno tũnyitanĩre na arwaru arĩa mekinyĩtie gũkũ matũtarĩrie hihi mũtaratara ũyũ mwerũ maraũtaũkwo atĩa, nĩ maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Twambĩrĩrie na hihi ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku kũrĩa umĩte na kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ na hihi ũtũtarĩrie ũtungata ũyũ mwerũ wĩgiĩ marĩhi ma thibitarĩ ma SHA nĩ ũtaũkĩtwe? Njĩtagwo Charles Gĩtitũ na nyumĩte district ya Ndarakwa kũndũ gwĩtagwo Mĩgũnda Mĩerũ na nĩ njukaga thibitarĩ gũkũ
na tutire turataũkwo nĩ thibitarĩ ĩno tondũ rĩu nĩ njerũ nĩ ũtungata mwerũ nĩ ũtungata mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ na tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ tondũ tũratũmĩra o HIF rĩu kwoguo matũtarĩrie na njĩra njega ũrĩa ĩkũrĩhĩka na ũrĩa makadi makuma jaria na mũrwaru ũngĩ haha hihi karibu gũkũ kwa Inooro TV no wambĩrĩrie na maitwa maku kũrĩa umĩte na hihi no ũtarie ũtungata ũyũ mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ ũtaũkĩtwo wega ũrĩa ũhana. Njĩtagwo Joseph Karanja kuma mairo mũgwanja Nyahururu na ũhoro ũyũ wa SHA rĩu ndũrĩ ũrataũkwo wega tondũ ihinda rĩrarĩ rĩnini mũno rĩrĩa andũ maraguthũkĩirwo marerwo mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia matekũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ũguo nĩ kwagĩrĩire nĩ thirikari ĩtuĩke ya kwandĩka andũ kana gũthomithia andũ kuma ground nĩgetha mamenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu tondũ tũtirĩ tũreyandĩkithia nĩ tondũ tũtirĩ tũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Thengi mũno ũcio no woni wa mũrwaru ũcio na ndagĩka itarĩ kũnene tũkorwo twaranĩria na gavana wa kaunti ya Laikipia nĩ gũcerete gũkũ kwĩrora mũtaratara ũrĩa mwerũ ũrĩa ũratwarithio na mbere na makĩria ekorongoragĩrĩria arwaru a mũrimũ wa higo kana andũ arĩa mekagwo dialysis na twambe tũthikĩrie mĩario yake hanini. Nĩ process ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuo kũrĩ arwaru arĩa makoragwo magĩũka on almost on process ya Monday and Tuesday nginya Thursday na nĩ mokaga na kuoguo aya nĩo arĩa mũno mangĩtuĩka affected hangĩgĩa na kaũndũ harĩ transition ĩno ĩngĩgĩa na gathĩna kanini andũ aya nĩo mangĩtuĩka affected to magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha every session kuma ciringi 9,000 na andũ mateharĩirie nĩ gũkorwo atĩ kandi ya NHIF rĩu nĩ yakinya gũkinya mũico andũ aya no matuĩke affected na ingĩ mangĩigua atĩ nĩ magũka kũrĩha mbeca icio ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ the easiest for them nĩ kwaga gũtĩra magatĩra sessions na gũtĩra session nĩ gũka gũthambio thakame nĩ kĩndũ kĩmwe risk mũno na kwoguo nĩkĩo gĩatũma mũthenya wa mũthĩ njũke nĩgetha hote kwacua arwaru aitũ arĩa mokaga kana arata aitũ arĩa mokaga gũkũ dialysis ndĩmacue atĩ matikanae gũtĩra mũthenya ona ũmwe ona hĩndĩ ĩno tũrĩ na transition ya kuma kwa NHIF gũthiĩ SHA. Thengi mũno gũkinyagia hau nao macio tũrĩ namo kuma mwena ũyũ wa Nyahururu na nĩ mohoro tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nĩ tũkũmenyithia makĩria maũndũ ũrĩa marathiĩ makĩgarũraga kuma mwena ũyũ na makĩria megiĩ mũtaratara mwerũ wa SHA na kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nitagwo nyoko ya Njeri na migunda yothe ngorete kwa Mawega Company. Habari yangu mzuri. Na nimepata sababu mzuri karibu na askari, daktari na shule iko karibu. Karibu hapa Mawega. Na niĩ njĩtagwo Muthoni na nĩ njigithĩtie gũkũ kwa Mawega. Na niĩ njĩtagwo Phyllis Mbuthia andũ a diaspora ũkaitũgũre mĩgũnda Mawega Company. Njĩtagwo Ndonga mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Njĩtagwo Njenga director Mawega Company Limited na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Gũkũ kwa Mawega tũkũhega mwaka ũmwe ũkarĩkia kũrĩha. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV.
tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tũgĩthiĩ na mbere na ndereti muthenya wa ũmũthĩ. Ndereti ĩgiĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa ũkinyanĩria wa mũbango mwerũ wa marĩhi wa SHA ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, na ũndũ ũmwe na tũkeranagĩria nawe mwĩroreri nĩgetha ũtwĩre gũkinyĩria rĩu hihi nĩ ũteithĩkĩte na kana nĩ maũndũ marĩkũ ũrona magĩkũhe mũhĩnga ũgĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani. No tũgĩcoka gũkũ studio, Bwana Mwangi, nĩ tũraigua kuma kũrĩa matũra-inĩ mwĩroreri akiuga ndarĩ arataũkĩrwo wega, akiuga mĩhĩnga ĩrĩa aracemania nayo hĩndĩ ĩrĩa athi kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Kũringana nawe nĩ ugire ũhoro wĩgiĩ gũthomithia mũingĩ nĩkĩ gĩkĩ na ũrĩa gĩkũmaguna, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩrekirwo nĩgetha gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wathiĩ na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga, tondũ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ti maũndũ ũngĩetereria rũciũ nĩgetha ta rĩngĩ ũthondeke mũtambo nĩgetha ũthomithie andũ? Tuge watho wĩna mwaka ũmwe nginya hau tũkinyĩte, tũkiuge tũtingiuga nĩ kahinda gatararĩ ho. Rĩu no tũkĩhoirie arĩa me maobici-rĩ maigue ũrĩa mũingĩ ũrauga, nĩ maroria ciũria o ta ithuĩ iria tũroria haha tũrorania haha, no cio ciũria iria ũrona kũrĩa mũingĩ ũkĩũria, na tugaga it's never too late. Maumĩre tondũ rĩu matikĩrĩ okuo, maumĩre maobici-inĩ macio mambie kũhe mũingĩ ũhoro, makĩmere ũũ nĩguo tũreka, tũrathiĩ haha na gacĩra nĩko gaka tũrorete, na nĩguo hatikagĩe na kĩũndũ kĩu kĩa mũingĩ kwaga kũmenya. Na mena providers nĩ mathibitarĩ, tondũ mangĩ partner wega rĩ no mahote gũkinyia ndeto ĩyo kwĩ mũingĩ, tondũ tũrakiuga harĩa tũrauma nĩ handũ tũkoretwo ho mĩaka ya kuma 40 na kĩndũ. Rĩu koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna maũndũ tũtũ, tondũ twĩna njĩra cia kũheana mohoro macio, njĩra cikuo nyingĩ cia kũheana mohoro macio. Koguo nĩ andũ maheo ũhoro, merwo nĩkĩ na kũrĩa tũrathi nĩguo maikare moĩ. Nginya andĩkania mawĩra employers magĩrĩirwo na gũkorwo nĩ moĩ nĩguo mahote gwĩka atĩa gũthomithia. Koguo tũngĩka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ stakeholder engagement, no hakorwo he hega. Na hihi tũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ mwerũ, nĩ ngurubu irĩkũ tuge ciratigĩrĩirwo nĩ NHIF cigũka gũteithĩka na SHA, tondũ thirikari ĩrauga mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe ũiganania harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani? Tuge harĩa ha NHIF especially andũ megiĩ arĩa twĩtaga informal sector, andũ matarĩ payslip-inĩ, nĩ harakoragwo hena ũritũ mũno kũmenya mũndũ ũcio akũrĩha kĩ. Na Kenya nĩ ũndũ wa economy itũ ũrĩa ikarĩte, andũ acio nĩ aingĩ. Koguo rĩu tũrakoragwo na andũ aingĩ matakũrĩha. Gatara rĩngĩ tũkoragwo na kĩndũ milioni 3 igĩthiĩ milioni 4 andũ arĩa tũngiuga nĩ formally employed. Ũgakora arĩa mararĩha meyandĩkĩte mawĩra nĩ arĩa makoragwo magĩka na gĩthũngũ kĩrĩa twĩtaga adverse selection. Andũ arĩa mararĩha andũ arĩa arwaru, already andũ arĩa marabatara ũtungatĩri nĩo mareka atĩa mararĩha. Ũkona andũ arĩa marĩ agima nĩ maraigua hinya kũrĩha, na kĩgĩna gĩkĩ gĩa social health nĩguo kĩgomane wega, kĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ andũ othe at the same time, nĩguo nginya marĩhi mageka atĩa makanyihanyiha, nĩguo hakorwo we rĩrĩa wĩ mũrwaru tiguo ũrarĩha, no rĩrĩa warwara nĩguo ũrabatara no kuona ũrigitani, no kuona mbeca cia kũhota gũgũteithia. Koguo ngwĩciria twagĩthiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ, hau nĩ marahotire rĩngĩ gũthondeka nĩguo hakoragwo atĩ mũndũ wothe nĩ arĩhĩire, kawe mwandĩke wĩra ka ndũrĩ mwandĩke wĩra nĩwe wĩyandĩkĩte, na hagakorwo andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra rĩ thirikari nĩ ĩrahota kũruta mbeca ĩkamarĩhĩra. Twĩta bũrũri nĩ tũkinyĩte hau ha gwĩtĩkĩra na raithi atĩ ona itarĩ mũrwaru nĩ ngũgata kandi nĩgetha mũthenya wa mũtino ũngĩgoka ngorwo ndĩharĩirie? Reke njuge andũ nĩ makoragwo metĩkĩrĩte, tondũ rĩrĩa twarĩ na NHIF harĩ andũ aingĩ merĩhagĩrwo na matarĩ arwaru. Kĩndũ andũ mendete nĩ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya, tondũ ndwari ndwĩhutagia kuma famĩlĩ nginya itũra. Koguo andũ matiendete gũthaka. Ũrĩa niĩ na ũtaaramu ũrĩa ngoretwo naguo na ũrĩa nyonete ngĩruta wĩra experience ĩrĩa nyonete nĩ atĩ andũ matirĩ makorwo na thĩna kũrĩhĩra marĩhi ma thibitarĩ. Andũ mangĩtaũkĩrwo wega matingĩkorwo mena thĩna ona hanini kũrĩhĩra. Nĩ makwenda, no gũtikĩaga gwamwe, no
namba nene ya andu ni ria rihagira ungitara nginya ta guku mafamily maingi andu aria mehotete ringi ciana ciao cima wira marihagira nginya aciari ao aria me mucii no karihira nginya mundu ungi wanyu wa family tondu uramenya riria ririkia kurwara murigo ucio no yo ricokerera koguo kandi tewe rariho ni rari na bata muno na ni wekaine no neno tungiheana ndeto wega noguo ingikorwo koguo ndikuona thina wa andu kuriha ndi hau ndikuona andu ni metikirite mangiheo ndeto na njira njega matine na thina na kuriha na oguo tukugete horo wa maroro maria mari na NHIF ni undu tutariu Haruni gutaragirio horo wa mathibitari kunyitanira na NHIF makariho mbeca cia motungata mataheanite ino SHA ina murigo wa gwitheria kana kuonania ni kana guteithiriria muingi kumitikira ati guthie na mbere tutigukora irima-ini ta riria rirari na NHIF gwiciria hau mangiambiriria na kuheana uhoro na niki mareka tondu riu no turakiuria ciuria koguo tutingimenya uguo haki koguo mangiambiriria na nikuo ngugite haria kabere thina ni kwambia na mwambio moru ungiambia na mwambio moru ni ugukorwo na ihinda inene muno na ihinda iritu muno ria kwira andu wega waku itandu mari gucokaga haria wambiriirie na mwambio moru koguo hau niho ingi mathaitha na mabacirire muno matikende kwambia na mwambio moru mabacirire hau muno magerie gukorwo manyitete andu na partnerships ya mathibitari na my employers marore haha kwambia na mwambio moru tondu hau no hangi marehera thina kinya gukinye handu ugiuka gucenjia ringi kana ugika undu ngiri hagakoragwo andu mari o haria no anyita koguo hau mangithondeka ri thaici tondu hari ona kahanya ga guthondeka o riu andu maroria ciuria icio andu maroria macokerio na merwo niguo andu manyite na tugitiriha Mwangi SHA iroka gukuteithiriria gukinyaniria mubango wa UHC kuringana nawe na urio mitaukitwo gukinyiria ihinda-ini riri ni tutacukithia makinya kana hari o maundu mangi magirirwo gwikwo nigetha tukinyanirie UHC gwiciria watho ucio ni utuigite njira-ini UHC tugaga ni gathabari bururi uthiaga ndungiukira hindi imwe ati uge ni wakinya gakorwo ge gathabari muguthie na ni tuge riu rindi watho ri ni utuigiriire hau gathabari-ini kau na thirikari ino ni hotete nginya kuheana andu a gwika kiria twita community health workers na hau niho ikinya ria mbere riega muno koguo ni gathabari tuguthii tau no tugietereire igina ici ingi igiri ciheo mbeca niguo tukione maundu macio ni makigomana no maundu macio mangigomana noguo watho ucio uhana na makorwo mirutire ya wira ni miega hindi no tuge ni tuingirite gathabari-ini ga gukorwo tugithie gwika kindu gitagwo attainment ya UHC na ndagika imwe wita mundu anarugamirira NHIF githomo kiria kinene muno wathomire ungitambiria uri urugamirire SHA ihinda riri gia gukumuteithia gutwarithia mubango uyu na mbere gwiciria githomo kiria kinene muno hau tondu ucio ni wira wa muingi andu magwitwo stakeholders agirirwo gukoragwo na boardroom kuma rucini nginya hwaini na andu acio ni andu a mathibitari andu acio ni andu andikani aria mandikite andu andu acio ni aria manyitirire kihonge gia kuria bunge ciothe ni stakeholders na nginya gwikaga caravan cia guthi kuonana na andu directly o ene tondu wina andu acio the hatingikorwo na ngarari tondu acio ni andu aria uratungatira koguo kindu gigwitwo stakeholder acio ni andu aria bata muno gukorwo winao throughout niguo maundu manyu makoragwo matiri na ngucanio na maundu maria mwahetukia ni maiguanirwo ni andu othe Thengiũ muno ucio ni Geoffrey Mwangi uria wari murugamiriri wa NHIF iria utungata wayo urakinyire muthia muthenya wa ira na anyititemi acio arauga mari na Haruni mukiro uri ungi wa studio nao ndimahekanya gaka nigetha matirihe Thank you gathoni-ini ma mwena na nyitite mi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri na riu na ithuĩ no gutiriha tugukorwo tugitiriha ona gutuika ndereti ino ndingithirira haha na no ni wega tugathii tukimitahagia ihinda riri riu ringi nigetha tukamurika maundu maria mari kuo tukagia na ugi na nigetha kinyagia tukahota guthomithia
mwiroreri witu ndagitari Gakombe itana gutinia ni ukuguhutitie uhoro wigie ituge ithathatu cia ugima wa mwiri na uria tubatie guciikirira hihi ni ugukorwo ukihutiriria hau na sekendi ciganona tondu ndagika citu ithiete guthie no kiuria kiria nyuma na kia muthia hariwe ni uhoro wigie thibitari ni njui ni thirikari ni irari na mathire ma thibitari makiria riu kuhetukira NHIF mathire macio ni mwiritwo ka ni mukurihwo kana ni kiurira nda thegio muno ketwamberia hau hathire tondu horo cio ni ukoretwo muritu muno SHA iroire maundu mothe ma NHIF mega na moru na koguo kinya mathire macio ni iroire na ni retha mbeca cia kuriha na thina uria wageire ni ati SHA ina mathire ma thibitari nayo kwina andu mena mathire mayo na aingi ni departments cia thirikari aria mari under the managed scheme riu othe marihe county ciena thire irehe departments cia thirikari na ministry ciena thire irehe na SHA irihe andu aria ina thire wao ni twiritwo ni tukarehwo na ni kurekwo reconciliation koguo nie ndi na witikio ati mbeca icio ni ciririhwo very good yes no kuhutitie uhoro wigie ciuria cia kana andu aya thirikari etanyite yugite ni kurihira thiini wa mubango wa SHA ni atia kungiko tariu mangiuka thibitari kwa ihinda riri na mundu ndeyandikithitie riu mukumeka atia guthie na mbere kana mugubatara directives ingi cikuheanwo hihi ni ruhonge ru rwa SHA nigetha nao matigakiurire magiuka kwamukira utungata wa mbere njuge atiri riu SHA ni mwana muciare riu no tumuheire iria kure hatire njira ingi wa keri ni turaria literally kila siku na atongoria yo niguo mathina maya metagwo teething problems tumeherie narua wa gatatu andu up to level 3 tondu tukoragwo kuma community level tugathi dispensary tugathi health center group yeo yagirirwo gukorwo ni maraheo huduma matakuriha na niyo irongo agireretwo primary care fund yagirwo kufandwo ni thirikari so ono tarihite SHA ni wagirirwo community waka agotungatire kinya dispense kinya health center no ri wakinya level 4 hospital wakinya Mbagathi no kinye metropolitan ku no nginya urihe na no nginya ukorwo member wa SHA koguo andu matikuimwo ati gutuike ni undu wa SHA mwana ndangiheo njanjo ungikona karoda nduguthondekwo andu makora ni ati level eyo kairogo tibwo kuri level 3 downwards iyo ni national entitlement we wa SHA kana utari riu uhoro wa hospitalization hau ni hwagirwo guthie na gakandi gaku niguo ugathondekwo very good riu tugutirihera hau nawe riu ndagitari Alex rero mara maitu mathire ni maumiririe kuumiria riu ni assurance iriku ungihe mu Kenya muingi mundu uroka gwetha utungata thibitari-ini ta wa Mbagathi kwa muhano ni tu inywe ni hinya ndigwiciria NHIF na SHA ndigwiciria ina mihinga minene muno na thibitari cia public tondu mukirio pipeline imwe ya thirikari ni assurance iriku ungihe mwiroreri kana SHA ni guteithia kana ndi guteithia tukiriki thengio muno Maina tugetiri haura gwera akenya ni ati mubango wa SHA ni mubango mwega muno utanyitwo na itanya riega muno ni thirikari tuyandikithie na motungata ma ugima wa mwiri matirugamite wacagura ni Mbagathi thie ni ugutungatwo wacagura ni Murang'a thie ni ugutungatwo Maruce na kuria kungi no tugetiri hari undu nguga ati utongoria ni kindu kia bata muno na uria mutongoria arauga niguo wiguagwo tondu akorwo ni county ya Nairobi tarua ciora igwa tukihuthira community health promoters tureka uguo tondu gavana Sakaja is at the forefront niwe wi muhari wa mbere na ni undu arugamirire na agatwira uria tugwika riu koguo kona utongoria riu taru gap icio rona cia kwaga uhoro hena thina tondu structure cia thirikari ikirikuo na Mwangi ni uga ni undu ukoretwo kwa mwaka mugima tugakiuria
tondu structure ire kuo ri andu magite horo niki tondu andu matira rio horo wa SHA uguo mararia ni kumenya mararia uguo to matioi no ru mangirwo wagereru wa uhoro cio wa SHA na kiria ino irongoreirie mundu wothe gutiri mundu tari bata na ugima wake wa mwiri koguo thengio muno Maina akenya tu support mubango wa thirikari na mubango mwega thengio asante sana tugucokerie ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tugathie na mbere gukumurikira maundu maria utaramenya maria maraiguika ta me kihingica kinene tari kirima kinene kirigiceirie maundu maya mothe megie ugima wa mwiri tugakorwo tugikumurikira tugiguthathaurira tugakurehera ataramu na ngwire gukorwo na CEO atatu thini kwa ihinda rĩa mathaa meri ti uhoro wa ithako uguo ni kuga ni gitio kinene muno matuhete kuma o ndagitari Kanyenje Gakombe uria ni murugamiriri wa thibitari wa Metropolitan na niwe chairman wa mathibitari ma andu kiumbe o hamwe na madini tiganite guku bururi-ini o hamwe na ndagitari Alex Irogo murugamiriri munene wa thibitari wa Mbagathi magoka magatuthathaurira haria tukinyite gatithio karia turi nako nigetha turunge maundu mothe tuthie njira imwe turi ithuothe hamwe gathoni na ni mamwiroreri mubango witu ni gutigirira ati ni wathie na mbere na gutaukirwo ni maundu maria marakuhutia na kugerera tafarira ya uge waku iria gukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho nie ndirakwendithiria miaraho miega njitagwo Gathoni Wanjihia o hamwe na no tuma na CEO wa hau kabere wa NHIF CPA Jeffrey Mwangi tugucokerie ngatho cia mwanya tafarira teno ni cihana thaa 5 rucio wina Kate Muthoni hamwe na Ikua wa Boci rucio turamurika maundu ma mutaratara wothe wa kuhagura munini wa president ngatho cia mwanya miaraho miega